Wabici-inĩ cia kĩama kĩa NARC Kenya kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩu Martha Karua atongoretie mĩhang'o ya kũheana tigiti kũrĩ ateti matiganĩte arĩa mena itanya rĩa kũhũranĩra iturwa ngũrani na tigiti wa NARC Kenya. Ngeithie andũ a Mathira arĩa matagũkĩte na ithuĩ tondũ twĩna representatives, ndĩmere nĩ tũroka Mathira na otoguo aigua party leader witũ auga tũka gwĩka campaign cia thayũ na niĩ ngũka ndĩ candidate wa thayũ ũtarĩ na mbara. Thengiũ mũno andũ a Laikipia West, nĩ tũracokia ngatho nĩ support ĩrĩa mũtũhete na tũramwĩrĩra atĩ wĩra nĩ tũkũruta na kĩama gĩkĩ kĩa NARC Kenya kũrĩa Laikipia West marajita Karanja wa Waithĩra kana Kawa Waithĩra. Atongoria maugĩte nĩ meharĩrĩirie gũtabania kambĩini cia thayũ na iria igũtambia ngumo yao na ya kĩama gĩkĩ, na oho mendie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president. Andũ aya othe nĩ sample ya andũ a Kenya arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa NARC Kenya kwetha iturwa ngũrani. Na gũkũ NARC Kenya tũrasupport presidential candidate wa Azimio Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na andũ aya othe moka metayari kumwĩkĩra campaign na nĩ mũrona maumĩte kũndũ ngũrani Kenya. Tufanye kazi, tusukume mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga. Tunajua yeye sera zake vile siko. Ni mtu hayuko kombo, yule yuko straight. Anasema atapigana na ufisadi na hiyo ndio imezaa arifu Kenya kabisa. Hiyo ndio tunapigana na tuna support yoyote yule ako ndani ya Azimio, tukianza na president candidate wetu Raila Amolo Odinga. Tuko na governor ndani ya Azimio, tuko na MPs ndani ya Azimio. Tunaomba watu wa Matapato tushikilie Azimio kabisa. Karua oho orĩtie mũingĩ ũkorwo kĩateti othe mĩeke mĩigananu ya kwĩyaria na ya kwendia cioneki ciao nĩguo ũhote gũthura atongoria arĩa makarehe ũgarũrũku. Tũroria andũ a Kenya na makĩria andũ a mũrima Kenya tũtige siasa cia mbugĩrĩrio. Reke o mũndũ eyarie no tũtarĩrie sera cia candidate waku kana ciaku. Ureke tweyarie tũgũtarĩrie sera citũ na cia candidate witũ. Tigai kũbanga maũndũ ma mbuganĩrĩrio. Oho nĩ amenereirie mĩario ya rũmena na njino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ ateti hĩndĩ ya kambĩini, na akongerera atĩ nĩ harĩ bata wa atongoria othe matĩane nĩguo gwĩthema na ngũĩ iria ingĩtharĩria thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Tũrenda campaign ya thayũ, campaign ĩtena irumi kana njino, campaign ĩna gĩtĩo. Mũthweri ugaga heshima si utumwa, na nĩ twĩtĩkĩtie ũndũ ũcio. Twĩ tayari gwĩka campaign njega na twĩnjĩra tũgĩũka. Ndakwĩra rĩngĩ makinya acu ũrĩ igua nĩ mĩithu tũgĩkinya. Kũringana na atongoria matuĩte itua rĩa gũthamĩra kĩama kĩa NARC Kenya na kũhũthĩra tigiti wa kĩama gĩkĩ, amu nĩ kĩama gĩkoretwo gĩkĩonania wendo wa kũgacĩrithia thayũ, kũrĩa maugĩte rĩu kumana na haha magũkorwo makĩhungura matũra matiganĩte kwao nĩguo kwĩgendia o hamwe na kwendia mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici cia NARC Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.